Icera-inĩ rĩake mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, barothi wa bũrũri wa Sweden Hakenakeson augĩte atĩ thirikari ya bũrũri wake nĩ ĩharĩirie harĩ kũhũra njeki arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na njĩra ya gũkinyanĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya nenda cia kĩrĩu na nĩguo gwakoragwo na waragania ũrĩmi-inĩ. It's important to be as efficient as possible as a farmer. And we are now working together with the Kenyan government and together with FAO on a digital platform so that the farmers will get the information needed as soon as possible. They will be able to register, they will be able to get subsidies in a more efficient way, and hereby we increase transparency and accountability. Augĩte atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na kũhũra njeki mũbango yothe ya kũhĩtana na thĩna wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ kũhetũkĩra mũbango ũyũ mũrĩmi nĩ arĩhotaga kũgĩa na mbegũ na bataraitha wa thogora wa thĩ. Na kũhetũkĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya mirioni 5.5 cia dola ya Amerika, arĩmi guothe bũrũri-inĩ nĩ makũgunĩka na njĩra nene. The Swedish government has financed a part corresponding to about $5.5 million. But this is not really about money and the volume of this financial support. It's about finding smart systems. And what's good about digitalization is that it doesn't cost that much to develop systems. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ CC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ John Gachara, na ũrĩa augĩte atĩ rĩrĩ nĩ itemi rĩa kũhukia thĩna wa irio na makĩria kũhũra arĩmi njeki kaunti-inĩ ĩno. Augĩte atĩ mũbango nĩ ũkwandandũra ĩka nyingĩ iria igũkorwo irĩ na umithio. We believe that our farmers are receiving good services, particularly currently we have one program going on that is a e-voucher for the fertilizer. It has become more efficient, but we are looking forward at how we integrate our system also in the county with that national system so that we can be able to offer the modernized form of extension services through a mobile app so that the farmer can be able to query for himself or for herself and be able to get an interlink directly with the extension farmers. Mwena-inĩ wa arĩmi makĩraha ngwatanĩro nene ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩkũmahingũrĩra thoko makĩria. Tondũ fertilizer ĩrĩa ya kawaida tũrahũthagĩra turagũraga 7,000 kũngĩ 7,500 no kuma ĩno yoka ya 2,500 nĩ turahota kũgũithia nĩ turahota kuongerera maciaro na tukagũithia hathara, koguo nĩ tũteithĩtie mũno na no twende mũbango ũcio ũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkindũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.